O niguo biacara nini iria iri mikiraini ya barabara nene ya Thika mwena wa GITHURAI 45 ihana thutha wa umomori wa hoyo wa ira makumi ma Onjoria magitara hathara kumana na umomori ucio ni kiha kinene tondu tariu mundu uri arokire haha arokire ekuroka nigetha ethere mugate wake no hindi iria akora umomori toyo githi na mbere ri na mundu uria ni mundu munini uria weragwo ni thirikari nene ni egwetherwo gia kuria na gia kunyua ri na huthirio muturire ri tukagia na kihana kimako tukarigwo kai turauma itara iguru tukagwa mwaki-ini thiini tondu thirikari iria yekuo no kunyarira iranyarira Wanjiku uri atiriri andu othe mamomoreirwo guku ri ni uthi wa na mbere uriku turathi na mbere oni kama mangenyitira matwire songa ina hau kana mutu turamomomorera tumurute ha tumutware haria mukihurire biacara ho nuru gutire ni mugoka mukamomorerwo mugathie hathara mukamomorera na gutire ona mubunge ukagutwira atiriri kana muke mwirwo atiriri ni mumbu tugwika no mugituiguire tha gutire Oikia rucini ibanda ciothe hakuhi na haria thirikari irabanga gwaka thitĩnji ikumomoretwo icera-inĩ ritũ gũkũ tũgĩkorwo Onjoria magĩthara kĩrĩa mũndũ angĩhota angĩ magĩtigwo na ciũria itarĩ na anja cia marore nako tu ndĩraigua ndĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno tondu ũndũ wa mbere tũngĩrambire gwetherwo option haria tũgũthiĩ kana what next no rĩu kũheo duration period ya 1 week ũkĩomomorerwo wĩra waku nĩguo ũra depend naguo andũ aya nĩ aingĩ mũno ũngĩrora rĩu nĩ tũrarigwo ona kana nĩ mũingĩre na gũkũ estate-inĩ mwenderie rĩ mũkwenderia kũ ndakau gakweheria indo citũ rĩ tũtinaigana tondu andũ aingĩ nĩ mararutanĩirie indo ciao ta container ta ĩrĩa ĩ harĩa ũguo ĩrĩa ĩrakorirwo mwene atambĩrĩirie atokĩte kũmĩoya tondu kahinda karĩ kanini na andũ aingĩ a gũkua matironekaga andũ a gũtwehereria indo ici gũkũ thara ĩrĩa thiĩte hathara ta 30 harĩa kĩbanda nĩ ndamomorerwo wona ndiĩ nginya na mũmomoreri nĩ ndĩremomorera ndamomorerwo Onjoria maugĩte ona gũtuĩka nĩ marahetwo notithi ya gũthama matinahota kũheo ihinda rĩiganu kana kuonio kũrĩa megũthamĩra ũmwe kwa ũmwe magĩbanga thabarĩ njerũ ya kũmatha ũboco thabarĩ ĩrĩa marauga matiũĩ kũmerekeria nako mĩaka 3 ĩthiĩte na matirĩ maheo alternative na ona gĩciria mũndũ wothe mwandĩke nĩoĩ aheagwo notice ya mĩeri 3 ona we wĩ mũkombori nĩ ũheagwo notice nĩ landlord ya mĩeri 100 ndũngĩra andũ a GITHURAI arĩa mareka biacara ĩno atĩ wamahe notice ya thikũ 7 momore livelihood hao biacara yao ĩrĩa ĩmarĩhagĩra rent ĩrĩa matwaraga thibitarĩ ĩrĩa ĩmarĩhagĩra school fees atĩ mamomore mũtũrĩre ũcio na thikũ 7 nĩ ũmomori ũmenereirio na njĩra nene nĩ atongoria makiuga thirikari nĩ kĩrũkĩte ihoto cia mũndũ bango wa thirikari ya Kenya Kwanza warĩ wa kwambatĩria ikĩro cia mũrĩmi wa gĩkĩro gĩa thĩ ĩndĩ kũrĩ Onjoria wa GITHURAI ũmomori ũyũ mũnyuĩte thakame nini ĩrĩa ĩratigarĩte kuma itũra-inĩ rĩa GITHURAI gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Mathi Ndung'u wa Mbũgua.